Ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tugithie na mbere na mohoro maitu na ni ati ni gugitumukite gicanjama na ni mwena wa Miringa iri guku ni kirigo ya county ya Kirinyaga na ni thutha wa endia a irio rundu na aikari mwena uyu gukorwo magititimurana na gukanira na maafitha a borithi na aria makiugite ati makoretwo makimahahithia kwa ihinda na makiria biashara-ini yao ya wendia oro rundu na urimi wa iria makiuga ati maafitha aya a borithi ni maremetwo gukorwo makihurana na kuhukia dawa oro rundu kana dawa na njohi cibango mwena uyu. Ni kurari na gicanjama mwena wa Miringa igire kirugo ya county ya Kirinyaga muingi ugikwira maafitha kuma bodi-ini ya guthurima wagiriru wa iria guku bururi-ini ya Kenya Dairy Board na afitha a borithi thutha wa gwikia ngono endia a iria mwena uyu makiuga matire na marua ma kwendia iria riri. Iria ne bangi ne njohi tonyuaga ki netwerwa biashara ria tukabona. Endia a iria makikaya kumana na njama ya kunyarirwo ni afitha a thirikari mihang'o-ini yao ya o muthenya makiuga mihang'o iyo ni ugwati kuri biashara ciao. Ngugirite mbia ciakwa ko mundu nyendagira iria o muthenya anguragira rita 15 cia iria etagwo Josephat Muremi na thaa ici ndakora akinyito. Riu ndina kiuria kinene muno ndenda kumenya atiriri thirikari ĩno ni ya Acũra ni thirikari ya Acũra iriku ino iranyita muremi munini muremi wa kwiyethera mundu ate kindu. Riu ciana ciakwa ithiete kurarira tondu mbira ngukite kugira ku muremi nyanyito. Aikari na endia a iria ni matetetie makinya macio kumana na kuhingwo kwa biashara ciao iria makoragwo mehokete hari kunyitirira miturire yao hamwe na family ciao. Ni wanyitwa na ngoria kiuria kingi atiriri tondu ni wanyitwa one mutu wa ngima riu ciana ciakwa ikuthie kuria ngima atia. Undu wa kairi ngari ya bondi thaa ici utuku ireka atia thaa ici na muthenya ikoragwa ku. Mugite ni kiundu kia kieha kuona ati iria riri rikoragwo rikigurwo kuma kuri arimi mwena uyu na gucoka kwenderio aria maikaraga matauni-ini. Mugite mugururio uyu ni itanya ria thirikari ria kunina biashara nini mokiriire maafitha a borithi makiuga ni maremetwo kuhitana na njohi na dawa cia kurefia na kuhugukira biashara cia iria gicigo-ini giki. Na ngoria atiriri ni kurendio bangi ni kurendio njobi guku mungiuka muthenya andu makoragwo me barabara makomete borithi ici ikoragwo igwita manyitaga thaa ici nginya ni mekwendaga gutubura tani muma manyitete kara uyu ni muiru wakwa mekwendaga gutubura na gitatu tukugirite mbeca na kiri megukite kugira mabaki meimo. Arimi acio kuma Kirinyaga maikorwo makirore